Ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ ciũkĩte, onjoria arĩa marĩ sector-inĩ ya gũthondeka indo na arĩa magũraga indo nja na kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ megũbatara kũregeria mĩrutĩre yao ya wĩra thutha wa rũhonge rwa magoti kwanĩrĩra magoti merũ marĩa mamarongoreirie. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ rũhonge rwa KRA yonanĩtie atĩ magoti marĩa mararĩhagio ma kũingĩria cukari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekuongerereka kuma ciringi 5 harĩ kilo ĩmwe na mambĩrĩrie kũrĩhio ciringi 7 na thumuni harĩ kilo ĩmwe kwambĩrĩria tarĩki 27 mweri ũyũ wa Dithemba. Rĩu ta kiumia gĩkĩ nĩ njũĩ nĩrĩo nginya KRA VAT marambĩrĩria kũngania werũ atĩ mũndũ wothe ũtaheanĩte invoice ya items rĩthiti icio citirahũthĩka. Rĩu kũu nĩ kuga wakorwo wĩ mũbiacara wĩna VAT ya 500,000 hena rĩthiti wĩnacio cia andũ arĩa makũrĩhĩte no matiĩkĩrĩte pin yao ya 200,000, rĩu ndũngĩhota gũcirutithania ũthiĩ ũkarĩhe KRA 300,000 acio kũrĩha KRA 500,000, which is very unfair. Kũingĩria kilo ĩmwe ya thigara cirĩ na filter nĩ ciringi 4,100 kũringithania na ciringi 467 iria cikoretwo cikĩrĩhio. Nacio thigara itarĩ filter nĩ ciringi 4,100 kũingĩria rĩu kũringithania na ciringi 2,926 iria thigara icio cirarĩhagio. Ũcoke ũririkane he kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ import substitution. Nĩ kuga hena indo iria tũkoragwo tũkĩgũra kuma nja ya bũrũri no ũngĩciĩka manufacturing kaũndũ ũngĩcithondeka thĩinĩ wa bũrũri then ndũgũbatara gũcigũra kuma nja ya bũrũri, na koguo nĩ kuga ona ciringi nĩ yateithĩka ndũnamĩkĩra pressure tondũ nĩ wa reduce import bill kana indo iria ũragũra kuma na nja. Mĩthemba ngũrani ya njohi onayo nĩ ĩhutĩtio nĩ mogarũrũku marĩa rĩu marĩ watho-inĩ wa magoti, o ũndũ ũmwe na indo ngũrani iria cithondeketwo na mĩnyore ta thani cia plastics. Ngwĩciria he maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩkũbatara gwĩka maũndũ megiĩ magoti nĩguo matigĩrĩre mũhũri wa biacara ndarahinyĩrĩrio. Mũhũri ũcio wa biacara nĩ ũrandĩka andũ kodũ tiere mũndũ ũcio ahinge biacara. Mogarũrũku marĩa maratabanirio thĩinĩ wa watho wa magoti maragathĩkire imwe cia icunjĩ iria cirarĩ thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna ũrĩa wateanĩirio thutha wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ. Ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ nĩ rĩrerĩkana rĩa kũhutia wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Manufacturers mabũrũri mothe nĩ makoragwo makĩnyitĩrĩra bũrũri mũno na wandĩkithia wa andũ mawĩra. Na nĩkĩona mabũrũri maingĩ makĩhe manufacturers iria twĩtaga incentives cia taxes nĩguo manufacturer ũcio ahote gũkorwo nĩ arandĩka andũ aingĩ. Andũ acio mandĩkwo no makũrĩha magoti tondũ makũrĩha pay, mbeca icio nĩcio cikũrĩha VAT. So harĩa kĩambĩrĩria nĩho manufacturer ikarĩte, koguo rĩrĩa magoti maya maingĩ marathiĩ kwĩ manufacturer nĩ ũkuona manufacturer ũyũ nĩ akuga nĩ akwambia kwĩyũria nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ ingĩthiĩ. Ataramu a kĩwonjoria maugĩte atĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru rũhonge rwa ũthondeki wa indo rũranyitagĩrĩra ũtonga wa bũrũri na nginyagia gĩcunjĩ gĩa 11 harĩ igana kũringithania na rĩu rĩrĩa rũhonge rũrũ rũcokete thĩ nginyagia gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ igana. Ũyũ warĩ nĩ mũgarũ na itanya rĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa yatanyĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũkũnyita itemi rĩa gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 15 nginya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.